Ĩ Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ ndamũgeithio rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ah, gĩkĩ nĩkĩo kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa ĩtatũ. Mweri wa ĩtatũ wetagwo atĩa na Gĩkũyũ? Wa gatatũ. Ĩhĩ, ti wa gatatũ, nĩ yarĩ na rĩtwa. Wa gathano. Wa gathano nĩ wa mũgwanja. Wa gathano nĩ Wa gathano nĩ wa mũgwanja. Ĩĩ, hĩndĩ ya heho biũ. Nĩ ũrĩkũ wetagwo mweri anene? Rĩu rĩ, ndĩrera mũthiĩ mũcarie marĩtwa macio nĩgetha mũkamenyaga twĩ mweri ũrĩkũ. Ĩĩ, otherwise Ngai nĩ atwĩkĩte wega tondũ nĩ atũhete mĩeri ĩrĩ, twĩ wa gatatũ mwaka wa 2023 kuma hĩndĩ Jesu witũ okire na agĩcoka agĩtũtiga akĩambata igũrũ. Mũthenya twĩna nĩ mũthenya wa gĩathĩ na harĩa rĩothe mokĩte nĩ tũĩ nĩ kuonania wendo mũingĩ kwĩ Ngai ona kwĩ ngwatanĩro. Tũtũkaga nĩ tondũ wa kwa mbere kwenda Ngai na kwenda ngwatanĩro. Mwathani arogocwo. Ah, ciugo cingenagia mũno na cindũragia nĩ ciugo ciario nĩ mũrutwo wa Jesu wetagwo Johana. Ah, athire akĩra andũ atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩgatũma andũ a thĩ mamenye mũrĩ arutwo akwa nĩ tondũ mwĩkaga atĩa? Nĩ mwendaine. Mwathani arogocwo. Amen. Atĩ kĩrĩa gĩgatũma andũ a thĩ mamenye mũrĩ arutwo a Jesu nĩ tondũ kĩ? Wa kwendana tu. Ti tondũ mũhunjagia, tondũ no ũhunjie nĩgetha tondũ nĩ ũrĩhagwo, kana tiguo? Kana tondũ he kĩrĩa wonaga, kana he kĩndũ ũrenda kuona, kana he no no anjie kũhunjia nĩ tondũ nĩarenda gĩtĩ kĩa politics. No kĩrĩa gĩgatũma andũ mamenye mũrĩ arutwo a Ngai nĩ tondũ wa kwendana. Ũguo ũkire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kwenda ariũ na ithe witũ na kwenda Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ tũgũhoya na nĩ tũgũcoka tũthiĩ na mbere na gĩthomo gĩkũ. Ngai watũraga muoyo nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku na ũrĩ mwega. We ũtagarũrũkaga kĩhoti wa Isiraeli, nĩ twagatha rĩtwa rĩaku na twagũthathaiya nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩtagwo Agu na Angu nĩ tondũ Mwathani ona igũrũ rĩtanakorwo rĩho Mwathani we nowe ũtũire. Nĩ thengiũ Mũrungu mwega nĩ tondũ nĩ ũkoretwo Mwathani ũgĩtũrora na ũgĩtũrũmbũiya nĩ tondũ wĩ mũrĩithi ũrĩa mwega. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtuonekeire ũgathiĩ na mbere na gũtũhonia nĩ tondũ wĩtagwo Jehova Rafa ũrĩa ũtũhonagia o mũthenya. Tũcemanagia na indo na tũkarĩa na tũkarĩa indo ona tũkahiũhia indo ona tũkanyua indo cingĩtũthũkia. No Mwathani ũtũhonagia o mũthenya. Nĩ ũmenyereire ciana citũ, ũkamenyerera arĩa tũciarĩirwo nao, ũkamenyerera athuri aitũ, atumia aitũ, ona ciana citũ Ngai mwene hinya wothe. Nĩ tondũ tu wa tha ciaku nyingĩ itangĩgereka. Nĩ thengiũ ona nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũngĩ nĩgetha tũcemanie ona tũgayane kiugo gĩaku kĩrĩ muoyo ona twĩkĩrane hinya. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ aya Mwathani ũthirĩ wa mũnganie wamarehe haha Ngai. Nĩ tondũ Mwathani ti tũmetie nĩwe ũmetire. Ũromarathima, ũrotũma gĩthithi gĩaku kĩmarĩre na ũrocemania na mabataro ma ũmwe wao Ngai. Tũgĩgwĩta Mwathani tũngĩhoya Mwathani ũthiĩ na mbere na gũtũkirĩra mehia nĩgetha ona tũgĩkũhoya nĩ tũgũkũinĩra maũndũ marĩa mothe tũngĩka Mwathani magĩgũkinyĩra Mwathani me ta mũtararĩko mwega. Ona ningĩ Mwathani tũngĩoneka tũrĩ agĩrĩru twĩ maitho-inĩ maku Ngai nĩgetha tũngĩtuĩka kwĩgwatĩra kĩrathimo na Mwathani ũgĩtuĩka wa gũkena wĩ matu-inĩ. Rathima Mwathani ũmwe witũ ona arĩa mekwaria ona arĩa mekũgayana kiugo gĩaku ona arĩa Mwathani mekũina. Reke Mwathani twĩka maũndũ macio mothe nĩ tondũ wa gũkwenda. Thiĩ na mbere na gũtũhe kĩambĩrĩria kĩega ona kĩrĩkĩrĩro kĩega nĩ tondũ Ithe witũ na wĩ Mũrungu mwene hinya wothe na nĩ ũndũ wa Jesu Kristo anacokia ngatho. Amen. Tũkũina rwĩmbo tũtĩrĩ ya kũina namba 307. Mwathani rogocwo. Ah, twarĩkia kũina rwĩmbo nĩ ngũria nyina wa Ngati oke na arĩkia oka atũnyita ũgeni nĩ ngũria Cikũ oke aine rwĩmbo rũmwe na mũndũ ũngĩ wĩna ũira nĩ egũcoka gũtũhe ũira. Ah, rwĩmbo rugaga ũndongorie Mwathani Jesu ndĩ mũgendi werũ-inĩ. Bwana asifiwe. Reke tũrũgame na igũrũ. Ũndongorie Mwathani Jesu ndĩ mũgendi werũ-inĩ, ndĩ mũhũthũ mwene hinya, nyita na guoko gwaku. We mũgate wa igũrũ, hũnia ngoro yakwa, hũnia ngoro yakwa, gĩthima kĩa maĩ ma muoyo, therũka thĩinĩ wakwa. Narĩo itu rĩa ũtheri nĩngwenda rĩndongorie, narĩo rĩngĩnyonia njĩra rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ, rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ. Mwathani nĩarĩndwaraga nginya ndĩkie rũgendo, rũĩ rwa gĩkuũ rũtingĩmakia, akaningia o wega, ndonye bũrũri wa igũrũ ta ũrĩa weranĩire, ta ũrĩa weranĩire. Thank you. Nagatie karibu sana. Ĩĩ, Mwathani arogocwo. Amen. Niĩ ũmũthĩ nĩ ngũina rwĩmbo twainĩirwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ Teresia rĩrĩa tũrarĩ gĩthomo-inĩ. Watia mata Tawa manyu tondũ nduma nĩgũka, nduma nene kũndũ guothe, matawa nĩmagwatio. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩmagwatio. Ciĩko na Wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ, twetĩkia no tũrathimwo, twaga kũgĩa na nganja. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩmagwatio. Andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ no egũcoka. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩmagwatio. Ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikarĩtithio, ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩmagwatio. Mwathani agocwo. Ũiki ng'ima ndĩ na Jesũ. Amen. Ĩĩ nĩ ahonoketie na nĩ anjĩkĩte wega, atũranĩte na niĩ rũgendo-inĩ na ndingĩakuga nĩ mwega. Ndĩna ũira niĩ ndihotaga kũhingũra TV tondũ ndũraga na gatuni. No rĩmwe ndathire kũhingũra gatuni, mũnene agĩũka ho. O rĩu kũreragwo atĩrĩrĩ, atĩ gwitũ nĩ kũhĩtũkio maũndũ matatũ. No akĩaria ngĩigua auga atĩ kũrĩa kũngĩ nĩ gũkũgĩa ngĩ, no Kenya ca. Niĩ ũhoro ũcio nĩ wamakĩtie mũno, ndaigua nĩ gwitũ kũhĩtũkĩtio ũguo. Ũcio nĩ ũira wakwa. Na mũthuri ũngĩ ũcio ũmũrũmĩrĩire nake ndakĩagire wa kuga no ona inyuĩ no mwaiguire. Na njoke njuge atĩrĩrĩ, kũgwatia matawa kũu nĩkuo gũgũtũma bũrũri witũ na thĩ yothe Ĩmũrĩkwo na gũtirĩ ndume ĩkuoneka na gũtirĩ mbara tũkuona tondũ Ngai nĩ arũaga. Ĩĩ Ngai nĩ arũaga atũcũthagĩrĩria ũguo akamĩrũa ategwĩciria atĩa kana atĩa. Angĩkorwo amĩrũire hĩndĩ ya Nuhu, thĩ ĩkĩigana na level na igũrũ, nginya nyoni itehĩtie, nginya nyamũ cia gĩthaka ciothe igĩkua, no gũtirĩ gwacoka kũhana ũguo rĩngĩ tondũ nĩ eririre. Augire ndagacoka rĩngĩ kũrakara ta macio, ndakanina andũ rĩngĩ ũguo. No rĩrĩ, andũ arĩa macokire gũtũma andũ matũre thĩ no arĩa metĩkĩrie kũingĩra thabina. Na mũthuri ũcio nake ndanogire, nĩ athikĩrĩirie mũgambo wa Ngai. Ona ithuĩ reke tũthikagĩrĩrie mũgambo wa Ngai. Erirwo anyite nyamũ igĩrĩ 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 igĩrĩ, yanga na njamba, yanga. Tanjĩrai mũthuri ũcio ũrutire wĩra ũigana atĩa mũnene, na andũ ake othe makĩingĩrio, na arĩa angĩ metĩkĩrire, no arĩa makararirie magĩthira. No nĩ maringaringaga thabina tondũ nĩ macokire kuona Ngai ndarĩ na itherũ, no makĩrwo ũrĩa ũhingire nĩ athire na cabi, makĩrwo nĩ Nuhu ũrĩa ũhingire nĩ kĩ atĩa. Ah, gwatĩi matawa mayo, rekei tũgwatie ta Nuhu na nĩ tũkũgirĩrĩria thĩna wothe ũrĩa ũngĩũka thĩ. Ngai arakare, Mwathani agocwo. Ah, hebu karibuni katika neno la Bwana. Eh, tũigue twĩ thĩinĩ wa Ngai na tũigue twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Karibuni. Asante. Asante sana. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Nĩ tũkũrũgama tũine atĩ Ngai witũ nĩ wa magegania. Amen. Amen. Hallelujah. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh. Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh. Ngai wakwa wĩ wa magegania. Nĩnguonete, nĩnguonete, Andũ acio maruta wĩra kana rwĩmbo. Ĩĩ, ũka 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 ciothe. Ĩĩ, tũrarĩ na ciana ira, ciana ciakwa cũwe tũrĩ nĩ marĩ na macũcũ erĩ na matigarĩte. Nĩ tũrĩ na cũcũ wĩ gatagatĩ a nyina na baba, tũrĩ na cũcũ ũngĩ baba mami nĩ erĩ, mami nĩwe wa mbere, mami mũnini nĩwe wĩho rĩu, na ciana nĩ irathiĩte kuo kũmũgeithia na nĩ tũrainie nao na tũrarutire wĩra nao na nĩ marutire mũgeithio. Amen. Na rũcinĩ tũthomire no niĩ nĩ njũkire ngĩgĩthia ngĩrĩte tene ũguo kĩa njambũrerie na kanu witũ ũrĩa ũtũtongoretie nĩ tugĩte tũrehe ngeithi kũrĩa twoka. Amen. Thank you Amen. mũno, twamũkĩra ngeithi icio nawe hĩndĩ ũrĩthiĩ kũu Jambo Radio mwene nĩ mageithio nĩ Akristiano a Ebeneza. Thank you. Amen. Ĩĩ, mũndũ wĩna rwĩmbo kana wĩira ndagĩka ĩmwe ĩmwe, karibu sana. Mwathani witũ akumio. Amen. Amen. Ĩĩ. Ndamũgeithia. Amen. Jesu nĩ mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ akoretwo e mwega. Nĩ ngũthikagĩrĩria atĩ ũtiakire meri mĩaka igana. Igana. Haya, nĩ 100. Ũhoro ũcio nĩ ndeciria hĩndĩ ĩyo ũkuga nĩ ndirikana tarĩ 100 ndamenya. Ona Ngai nĩ aratwarĩria. Ngai nĩ arĩtie. Ngai arĩtie mũno. Ngai arĩtie through the court. Maũndũ mau maroiga nĩ kũrehe front nĩgetha andũ mamenye. Kũrĩ andũ maikaraga ũguo tarĩ ambubu. No maũndũ maya mekuo na nĩ matũhutĩtie amwe aitũ. Kwanja niĩ nĩ ndirikanaga imwe tondũ ndagĩire ciana ndĩ mũkũrakũ. Amen. Na ndiũĩ ũrĩa nda criticize mwananga wa ngĩrwo nĩ my sister, we mwĩtani mwana nĩ ũtamũrĩ. Rĩu those things have come to pass. Ngĩcoka maitũ atindaga akĩnjĩra Wairimũ na to nieraga ithuĩ tũciarĩtwo twĩ 10. Niĩ no ekaga guoko ũguo, niĩ gũtirĩ mwana wakwa ũkagiria thiĩ kũ Matu-inĩ. Na ndaririkana maitũ ndokire celebration cia ũhiki wakwa. Nĩokire kanitha-inĩ nĩ gũcimama imara. Imara. Okire kanitha-inĩ na akĩingĩra mbathi ĩrĩa yarehete andũ a kuma Gĩthũngũri. Akĩinũka. Akĩmera, agĩkĩruta ũira harĩ atumia ao, mũtikũnyona kũrĩa mũrathiĩ gũ celebrate tondũ niĩ ndithiaga. Nĩ ũndũ wa kĩ? I know everything. Tondũ niĩ nĩ ndagĩte mwana already. Ona ngĩũka kũhika. Ndarĩ wa kũu. Rĩu koguo nĩ meyaragia. Rĩu ithuĩ rĩ, na nĩ tũrahunjĩirio nĩ Pastor Beth tũroririe atĩrĩrĩ, nĩ mũreyaria. Na twaria na Patricia ũhoro ũcio rĩta aracokire aroiga atĩrĩrĩ, kana ona tũraragia ũrĩa ona kana tũkoiga rĩrĩa ciana citũ ciahikia, nĩ tũmeraga kana tũ-actaga ta tũtarona. Na ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo wĩ mũnene mũno mũno harĩ niĩ na makĩria rĩu tũreka John. Tondũ John, andũ arĩa mangĩũka kwĩruta ũhoro wa John, aragia ũhoro wa Jesu. Jesu atũraga o chapter o chapter ameraga nũ, ameraga nũ nyumĩte kwĩ Ngai, agatwarithia agatwarithia na no mararehe igerio na maũndũ maingĩ. Na mũmenye atĩ ona ongorwo nĩ gwatuĩkire atĩ andũ othe nĩ makaigua ũhoro wa Ngai. Nĩ kũrĩ evidence, evidence na Gĩkũyũ nĩ kuga atĩa pastor? Ũira. Nĩ kũrĩ ũira atĩ Ngai nĩ Ngai nĩ ũndũ wa nĩakire thĩ ĩno. Ĩno yendaga kwĩrwo atĩ tiyo wakire. Ũcio nĩ ũira wa Ngai. Na ona to ũguo nĩ ekĩrĩte ũira meciria-inĩ maitũ atĩ nĩ Ngai. Tondũ we rĩ ũngĩgĩciria woimire kũ? Kana thoguo oimire kũ? Kana ithe wa mũkaguo. Mwathani witũ akumio. Nĩ ndĩraigua ngĩmwenda mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ nĩ anjĩkĩte wega. Rekei tũine rwĩmbo namba 72. 22. Oh, sorry, ici cia kũinĩra Ngai. Arĩa matongoragia nĩ meũĩ. Ndũrĩ ũraruona? Nĩ Tunisia. Ngai wakwa niĩ nĩngenaga mũno ngĩcũrania ũrĩa we ũtariĩ ngwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene o kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni igĩkũgooca irĩma nĩngenagia maitho mũno na karũhuho no kangenagia ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ningĩ ndaririkana Ngai Baba kĩheo gĩaku kĩa magegania Jesu Kristo akuire tũhonoke ithuothe tũkagaĩrwo muoyo ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene mũkũri Jesũ rĩrĩa agacoka anyinũkie mũciĩ wa igũrũ ngatũũra kumagia rĩtwa rĩake na ngenagio nĩ wendani wake ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Thank you. Reke ndĩmũgeithie. Ĩĩ mwathani agocwo. Amen. Ndĩigua ũndũ mũnene na nĩ ndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani na ndĩmwĩre nĩ ndĩmwendete onokorwo nĩ mũnjagaga nĩ nyendete nĩ twĩragwo nĩ wega he rwĩmbo twainaga tene tũrĩ tũirĩtu twĩ twana tũnini tuigaga atĩrĩrĩ ũgĩe na arata na wĩige arĩa akũrũ tondũ ũmwe nĩ thahabu na ũrĩa ũngĩ nĩ betha koguo nĩ ndĩmũtuaga mũrĩ ũmwe mũrĩ ngũrũni harĩ niĩ na ndiguaga ndĩna nganja ngĩũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai na tũtikoretwo na inyuĩ ngwĩciria nĩ ciumia ta ithatũ tondũ kũrĩ ona maũndũ marangorire marathiĩ mahatĩrĩirie ndĩna ciana igokĩte na rĩu nake nyina wa ciana agĩũka akĩmenya tondũ nĩona kahinda ga gũthiĩ mabata marĩa atarĩ ahota gwĩka gũkũ Baltimore ngĩtigĩrwo ciana ithatũ rĩu ndihota kuma na aciari nĩ mathire nake nyina wa ngarĩ matirarĩ gũkũ mararĩ Kenya rĩu ndingĩhota kũhehenga gaka kanini na gaka na gaka tũhote gũkĩũrũra na no ndĩragĩcokeria Ngai ngatho nĩ kũheo kahinda kau na ndĩmwĩre ndĩ mũhonoku na Jesũ nĩ aikarĩtie ngoro yakwa ĩrĩ na thayũ na nĩ twĩragwo ona irathimo tũtarage nĩ njega. Nyũmba yakwa nĩ njega Na nĩ tũrĩ na ihoru, nĩ tũrucĩte mwana ũmwe witũ, no ti wa nyũmba yakwa, nĩ wa my cousin, mwanake mũnini wĩna ciana igĩrĩ. Nĩ ngũririkanagia mwarĩ wa ithe witũ wa Kĩago, ngamwĩra kwĩ hĩndĩ Pastor Bethi ahũrĩire mũirĩtu mũthuri wake woragĩtwo, na nĩ ngũmwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ wega kwaragĩria na mũndũ ũkuĩrĩirwo e mũnini, tondũ nĩ agĩaga, nĩ ahandagwo nĩ kiugo kĩrĩa wamwĩra. Mũirĩtu ũcio ũramwaririe, nĩ ndĩramwaririe nake, no nĩ arũgamire na nĩ atwĩraga ahonjĩtwo nĩ kagoni. Na rĩu gũkũ kwĩna thĩna media, tondũ airĩtu arĩa makuĩrwo nĩ athuri kana mona mathĩna marehwo media-inĩ, nĩguo athuri marona ihinda rĩa gũcaria atumia, makahĩngĩca atumia. Na mũirĩtu ũcio no endete kũhĩngĩcwo, no ciugo iria mwarĩ wa ithe witũ amwaririe, we ndũĩ, nĩ wamũteithirie mũno. Nĩ ahotire kũrũgama wega na na gacunjĩ karĩa aheirwo akĩhota kũgũra handũ atĩ ciana ciake nĩ ikona ha gũikara. Rĩu nĩ ndĩraragĩria ũcio nake ũrakuo, nake aratigwo na twana twĩrĩ, nĩ mũirĩtu, nĩ mwanake wa my cousin, wa first cousin rĩ. Rĩu nĩguo ndĩreraga nyina, ngamũririkania ũhoro wa kwarĩria mũirĩtu ũcio, ndũkone ta kũmenya kana ũmũtige na gĩthĩna gĩake, ũmwarĩrie nĩgetha ahote kũmenya gũtũria mũciĩ. Mwathani agocwo. Na rĩu ningĩ ũmũthĩ cũcũ nĩ agweta nĩ ima Jambo Radio. Ũmũthĩ tuma Jambo Radio, ũmũthĩ atumia Women's Guild nĩ ithuĩ tuma Jambo Radio, na nĩ kũhoya tũrahoete, nĩ twarĩtie nao na tũkĩmenya nĩ tũgakĩenda gũgĩkorwo nao, na nĩ kuma atumia aingĩ mũno, tondũ nĩ the World Day of Prayer, nĩ ya mahoya ma atumia ma thĩ yothe. Koguo na arĩa matarĩ a ikundi citũ na arĩa angĩ na arĩa angĩ, tondũ mahoya ma atumia ma thĩ mothe ti ma guild, tondũ thĩna wa mũtumia ũrĩa wĩ Korea na ũrĩa wĩ China na ũrĩa wĩ kũ na ũrĩa wĩ kũ, thĩna wa mũtumia ũkoragwo ũrĩ kĩ? Tondũ okorwo nĩ ũrĩragwo na mũtumia ũcio wa nakũu nĩ ekaga atĩa? Okorwo nĩ ũrathĩnio nĩ ciana rĩ, onake na kũu no ekaga atĩa? No athĩnagio nĩ ciana. Nĩ tuma kuo na twahunjĩrio mũno mũno mũno, na tũkũhunjagĩrio nĩ atumia a Taiwan, na nĩ matwarĩria na ciugo cia thayũ mũingĩ mũno, na twerwo mwathani arakwaragia na ciugo thĩinĩ wa Ephesians 1 15, 15 hau ũguo nginya 19, na nĩ ũrĩa Paulo erahagĩra wĩtĩkio kana mĩtugo ĩrĩa yarĩ na kanitha ũcio wa Ephesians. Nĩ akenagio nĩguo, na nĩ nĩoigaga mahoya-inĩ make mothe nĩ amaririkanaga mbere ya Ngai. Koguo tũkũririkana ona thĩ ĩngĩrũra mũno na mbara cingĩhe mũno, tũririkane atĩ Ngai witũ nĩ arabatario nĩ ithuĩ arĩa tũmwĩtĩkĩtie tũrũgame nama nake, nĩgetha mbara ĩrĩa ararũa we Ngai na ithuĩ tũingĩre mbara-inĩ nĩguo tũhote kũmĩrũa. Na tũkũmĩrũa na maru, tũtikũmĩrũa na gũthiĩ. Nĩ tũraigua rĩu ta rĩu thĩ na gũkũ mwĩtaga kũ, na gũkũ Russia na kũu mbara nĩ tũraigua irĩ iria ingĩ, no tũrakĩigua ngoma nĩ akĩrehire na gũkũ Iraq na kũrĩa kũngĩ. Na ti kũiga atĩ tondũ nĩ ithĩramu rĩkue, rĩtiagĩrĩire nĩ gũkua. Tũhoe Ngai, na nĩ tuona mbara ĩrĩa ĩ bũrũri witũ ithuĩ, especially arĩa ĩte mũndũ akĩmenyaga harĩa arĩ, mbara ĩrĩa ĩ bũrũri witũ tũtikũmĩrũa na kanua, tũkũmĩrũa na ciĩko citũ na maru maitũ. Mũtumia wothe harĩa arĩ, ũgatiga kwĩyeheria, ũkamenya thĩna ũrĩa wĩna mũtumia ũcio ũcio ũngĩ, ũcio we wonaga ta nĩ wa nakũu, ũcio ona ndũmwĩciragia, tondũ acio nĩ mahana acio. Thĩna wa mũtumia ũkoragwo ũrĩ kĩ? Wothe ũhanaine, tondũ mũtumia ũrĩa ũrĩraga nĩ arĩraga, na nĩ tũgũkenaga tondũ na athuri nĩ kũrĩ megũtũjoinĩte, na twakĩgĩa na mahĩga twerwo atĩrĩrĩ, tũhoe Ngai nĩgetha thimu yuma atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wa kũgĩa na thayũ, kũhoera, kũhoya thayũ, na to thayũ wa mĩcinga, thayũ ona wa ngoro tũheo, tondũ andũ aingĩ nĩ makuĩte na me muoyo nĩ maũndũ marĩa mamaritũhĩire na kũu thĩinĩ mataramenyeka, ũngĩ na ndangĩhota kwĩyaria. Tũhoe nĩgetha Ngai atũhe thayũ na kĩhoto, tũgerie tũhoe Ngai aheane, tondũ Ngai arũgamia kĩhoto gĩake, gũtirĩ mũndũ thĩ kana mũthamaki kana ũ ũrĩhota kwenyenya kĩhoto kĩa Ngai rĩrĩa kĩrĩrũgama, tondũ nĩ kĩrĩrũgama. Koguo tũthingate maũndũ macio na njĩra nene na tũgerie kwendana, tondũ ũhoro wa wendani naguo twĩragwo wohithanagia, ũkohithania tarĩ ngathĩka. Ngaigua we nĩ ndĩrakũririkana, nĩ ndĩragũcaĩra. Koguo arĩ ithe witũ mũthĩ nĩ tũrathimirwo mũno na twakĩina nyĩmbo nyingĩ mũno, na kiugo kiuma kĩnene tũtigũkĩaria ũmũthĩ, na no ũthiĩ ũthome onawe ũigue ũigue na wĩĩkĩre gĩkabu kĩu, na tũmenye thĩna waku ndũkaũnyitagĩrie wiki ti waku we mũtumia ũyũ, thĩna waku nĩ wa mũtumia ũcio ũngĩ. Na nĩkĩo Ngai atũririkania kuma gathendi kamwe, tũgetaga gathendi kamwe ĩ, tondũ nĩguo tũneanaga gathendi gaitũ karĩa tũtũraga tũikagia harĩa, na gathendi kau nĩ gegũthiaga kũndũ kũnene mũno, nĩ tũraneanĩte na kũu na kũu gagĩthiaga, na karĩa kangĩ twagĩikia kũu, na twoiga atĩrĩrĩ, nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩohanaga atumia na njĩra ya mahoya, nĩgetha we tũkũnyitĩrĩre na niĩ mũnyitĩrĩre na arĩa angĩ, na thĩ ĩno ĩkũrehwo thayũ. Twĩragwo thĩ yarumirwo nĩ ũndũ wa mũtumia, ĩtiguo twĩragwo, tondũ nĩwe wakĩhirie, nĩwe wakĩrĩire itunda, ahenio nĩ nyoka, agĩcoka akĩthiĩ akĩhe mũrũme, thĩ ĩgĩkĩgwatwo nĩ thĩna. Tũgacoka maandĩko-inĩ magatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũtumia nĩ akarathimwo nĩ ũndũ wa rũciaro rwake, thĩ nĩ ĩkarathimwo nĩ ũndũ wa rũciaro rwa mũtumia. Tũgakĩririkana Mariamu, githĩ ndagĩtũheire mũhonokia, akĩgererwo he mũtumia ũcio wehĩtie, Ngai agĩũka gũkũ thĩ. Koguo mũtumia nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, na tũmũnyitaga wega, na tũkĩhoyaga mathiĩ na mbere makĩgĩaga na ũgĩ na wĩkindĩru wa kiugo ũtumia, tondũ mũtumia nĩkĩo aheirwo na nyondo, athuri matirĩ nyondo. Rĩu no ũtinde ũkĩringĩrĩria mũrũ wa ithe witũ atĩ agĩe tha, ndangĩgĩa, egũciruta kũ? Ndarĩ. Nĩkĩo mũtumia aheagwo nyondo, na nyondo icio mũtumia ũcio tha aiguaga ikoima iria ikarera mũndũ wĩna muoyo, agakũra agatuĩka mũndũ mũgima. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na tũthiĩ na mbere kũnyitanĩra. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa mawĩra manyu mega. Ndikwenda gũtenderia ndeto icio, tondũ mũthuri ũmwe anjĩrire ndeto ithũkagio nĩ kĩ? Nĩ gũtenderio na kũnyorokio. Mwathani arogocwo. Ĩĩ nĩ twaiguĩra mahinda maya nĩ tũkũheana indo citũ, arĩa mokĩte na mbeca baribari nĩ tũciamũkagĩra. Ũngĩkorwo wĩna ceki no wamĩandĩke Ebenezer Grace Worship Center na wamĩrehe haha nĩ tũkũmĩamũkĩra. Na ũngĩkorwo wĩ ũratũrora mũtambo-inĩ kana ũratũthikĩrĩria wĩ mũtambo-inĩ no wandĩke ceki na ũmĩikie bũthita, na ithandũkũ ritũ rĩa marũa nĩ harĩa kanitha-inĩ nĩ 9118 Berea Road, Baltimore, Maryland 21236. Na no ũhũthĩre Cash App, ũngĩthiĩ Cash App no wandĩke rũri rwa dora EGW2, na wandĩka icio nĩ mbeca iria ũkũheana nĩ igũka kũrĩ ithuĩ, na tũgũciamũkĩra na ngatho na Ngai akũrathime. Ĩĩ nĩ tũkũina rwĩmbo rũugaga ũnene na hinya nĩ ciaku we Jehova. Bwana asifiwe. Tũkĩheana, na wona twarĩkia kũheana nĩ mũndũ ũrĩa mũca kuona nĩ pastor, nĩgetha atũhe kĩo kĩa Ngai. No tũtanamba kũina rwĩmbo rũu nĩkĩ tũhoere iheo cia Ngai, kana tũcioere afterwards? Nĩkĩ tũhoere iheo cia iria andũ a Ngai maraheana. Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩwe ũtũhotithagia gũkorwo twĩna kĩrĩa gĩothe tũkorwo twĩna kĩo, ona kumagara na gũcoka. Mwathani nĩ ũkoragwo Mwathani ũgĩtũteithia, tondũ nĩwe ihũndũkĩro ritũ Ngai, ona riumagarĩro ritũ. Nĩ wega Mwathani, tondũ nĩ ũtũrorete maitho maku marĩ tha, ona mawĩra matutaga Mwathani nĩ ũmarathimĩte, ona Mwathani tũmĩte ithuĩ Mwathani tũtuĩke a kwendeka, ona kũrĩa Mwathani tũtindaga na tũkahota kuona kĩrĩa tuonaga Ngai. Na Mwathani indo icio Mwathani ũtũrathimĩte nacio, nĩ twahũra imwe Mwathani twacirehe nyũmba-inĩ yaku Ngai, na twakũria Mwathani ũcirathime. Ona ũthiĩ na mbere na kũrora andũ aya aku Mwathani, ona kũrathima wĩra wa moko mao, ona kũrathima mĩciĩ yao, ona ciana ciao na atumia ao na athuri ao, ona kĩrĩa gĩothe Mwathani gĩtanĩtio nao, nĩgetha Mwathani hĩndĩ yothe megũkorwo makwĩrĩgĩrĩire Mwathani makonaga wega na ũtugi waku. Ĩ Mwathani, indo ici Mwathani ciarehwo nĩ andũ aku, na iria citũmĩtwo nĩ twaciamũkĩra na ngatho, na twacirathimithia na twahoya wĩra wothe cikũruta Ngai ũngĩtuĩka wa kũgocithia rĩtwa rĩaku, nĩgetha thĩ yothe na arĩa matakũĩ mamenye kwĩ Ngai wĩ matu-inĩ ũririkanaga na ũtũranaga na andũ ake Ngai. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũgũcirathima, ũrathima andũ aya aku Ngai, ona mĩciĩ yao, na nĩ ũndũ wa Jesu Kristo anacokia ngatho, amen. Tũkũrũgama na igũrũ na tũrehaga iheo citũ haha, tondũ ũguo nĩguo twendaga gwĩka, tondũ nĩ 271. 271. Ũnene na hinya nĩ ciaku we Jehova. Nĩguo thiaga. Reke tũrũgame na 271. Ũnene na hinya nĩ ciaku we Jehova, na kũgocwo na ũhoti na gwĩkĩrĩrwo, nĩ gũkorwo indo ciothe iria irĩ gũkũ thĩ na igũrũ no ciaku. Tũmũgoce, tũmũgathe, mũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce, tũmũgane, Ngai wa igũrũ na thĩ. Ona tũgaciumaga kwĩ Jehova, hinya na ũhotani moko-inĩ make, na kũnenehania kũrĩ guoko-inĩ gwake, mũnene witũ Ngai. Tũmũgoce, tũmũgathe, mũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce, tũmũgane, Ngai wa igũrũ na thĩ. Mĩĩrĩ na mĩoyo itũ tũhetwo nĩ Ngai, ithaka na ng'ombe, mbia ona thahabu. Nĩkĩo tũkũmũcokeria iheo ciake, twĩendeire na ngoro. Tũmũgoce, tũmũgathe, mũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce, tũmũgane, Ngai wa igũrũ na thĩ. Nĩgũkũgathawe Ngai na tũgũkumia, nĩgũtũtua aramati a indo ciaku. Ithuĩ twĩ ageni na agendi gũkũ thĩ, twĩ moko-inĩ maku. Tũmũgoce, tũmũgathe, mũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce, tũmũgane, Ngai wa igũrũ na thĩ. Karibu. Thank you. Amen. Amen. Rwĩmbo rũrĩa ndĩraina rũtirĩ nyĩmbo-inĩ cia kĩroho, rwĩ nyĩmbo-inĩ cia kũguna maroho, koguo pole sana, ũrĩa ũtoĩ no athikĩrĩirie. Athamaki a thĩ inyuĩ mwathaga andũ, ũnene wa Jehova nĩ ũmenywo nĩ inyuĩ, nĩ kĩhoti nĩetagia mũndũ muoyo, na ndangĩona mũmũgiria, tondũ andũ nĩ ake. Mwĩtigĩrei ũnene wa Jehova, mũmũkumie, mũmũgoce nĩ ciĩko ciake. Andũ arĩa ene bũrũri na arĩa ene ithaka, kũrĩa guothe kwĩ mĩkuru, matingĩrũnga na matingĩiganania, kũrĩa kwĩ irĩma, Jehova we nĩ mũtheru, ombire gũtũre ũguo. Mwĩtigĩrei ũnene wa Jehova, mũmũkumie, mũmũgoce nĩ ciĩko ciake. Athuri a thĩ yothe na atumia, Jehova ngĩmũnengera mwana na oige nĩ mwana wa kahĩĩ, mũtingiuga aca, ningĩ angiuga nĩ kairĩtu, Ndangĩkarario mwĩtigĩrei ũnene wa Jehova mwĩciriei mũmũgoce nĩ ciĩko ciake anake othe na airĩtu mĩaka ngoro nĩ Jehova omba andũ erũ matingĩtua irũ nao arĩa airũ othe matingĩtua erũ arĩa akuhĩ na arĩa araya makainyuothe mwĩtigĩrei ũnene wa Jehova mwĩciriei mũmũgoce nĩ ciĩko ciake ng'ombe na mbũri ciothe na nyamũ ciothe oigire nĩ igĩe thĩ yothe gũgĩtuĩka ũguo Jehova nĩ mũnene kĩrĩa ombire arĩkia gĩothe ro biũ gĩtingĩgarũrwo mwĩtigĩrei ũnene wa Jehova mwĩciriei mũmũgoce nĩ ciĩko ciake mwahotwo nĩ Jehova mũgocei kũrĩa igũrũ nĩekĩrire riũa na mweri na akĩiyũria njata kuo cia gũtungatanagĩra na ũtheri ciothe mwĩtigĩrei ũnene wa Jehova mwĩciriei mũmũgoce nĩ ciĩko ciake mwacemania na riũa nĩ mũkenaga ningĩ rĩrĩa mwacemania na mbura yoira mũgakena ngoro-inĩ ndamũthaitha mwĩtigĩrei mwene indo icio nĩ aciĩkĩrĩte mwĩtigĩrei ũnene wa Jehova mwĩciriei mũmũgoce nĩ ciĩko ciake menyai atĩ Jehova nĩ ũnene ũnene mũingĩ gũkĩra icio gũkĩra ũcio aigĩte matu-inĩ tondũ nĩkuo bũrũri wake na nĩ itũũra rĩake ona nĩkuo mũciĩ wake na nyũmba yake mwĩtigĩrei ũnene wa Jehova mwĩciriei mũmũgoce nĩ ciĩko ciake amen Ngai twĩtigĩre Jehova you know Ngai omba Ngai omba mũirĩ rĩrĩa wakua nda Ngai angiuga nĩ kahĩĩ ndangĩkarario aiga nĩ kairĩtu gũtingiugũkwo nĩ ndatũra njugaga ndikagĩa kahĩĩ na nĩ nderaga mami tondũ mami anjĩraga nĩ Ngai thikũ ĩyo manjĩra nĩ Ngai wamũhe ngĩkĩmwĩra tondũ nĩguo hoyaga rĩ ndũkĩmwĩre ndagakũhe kahĩĩ ũmwĩre akũhe kairĩtu akĩnjĩra Ngai aheanaga kĩrĩa ekwenda ngĩmwĩra ũngĩkĩmwĩra akĩnjĩra rĩu rĩo waneneha Ngai akũhe gaku ngĩmwĩra wona ahe kahĩĩ ngagatiga thibitarĩ rĩu rĩrĩa ndakĩgĩire kahĩĩ mami oka anjũririe atĩ haiya korainũkirie kahĩĩ gaku korainũkirie kahĩĩ gaku rĩu rĩ tondũ Ngai nĩ Ngai noiga nĩ kahĩĩ na Ngai no aheire wendo wa kũhe kahĩĩ kau na akĩmenya ekũhe kangĩ na ndakahe kairĩtu mwathani arogocwo na agĩtũra arĩ o Ngai mwathani arokumio rĩu koguo rekei twĩtigĩre ũnene wa Jehova nĩwe ũheanaga na rĩrĩa ndaina rwĩmbo rũu nyonaga andũ arĩa ene bũrũri ona arĩa me gũkũ Amerika ĩ arĩa moneka mena ũgĩ mũingĩ mũno kũrĩa Ngai ombire mĩkuru matingĩrũnga na kũrĩa ombire irĩma matingĩiganania tondũ ombire indo icio akiuga gũtũre ũguo acio nĩ wene bũrũri na arĩa monekaga mena maũndũ manene mũno yona rĩa guoka snow Matangĩkĩmĩtĩria na matiũĩ kũrĩa yumaga na kũrĩa ĩthiaga. Kei twĩtigĩre Ngai ũyũ, twĩtigĩre Ngai ũyũ, na twetigĩra no egũka. Nĩ ngoretwo ngĩaria ũhoro wa ũrĩa Kenya andũ mathakĩte na ũrĩa na ũrĩa na ũrĩa mangĩ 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 mũndũ angĩrĩo nĩ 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 igunyũ ta Herode. Rĩu nĩguo ndĩrathikĩrĩria mũhunjia ũngĩ mũkũrinũ kĩara ndĩrĩga haya mwathani Ngai maiguĩre tha na rĩrĩa maroithĩtwo atĩrĩ matikaninwo. Ngai ndakae kũmanina, no eke ũndũ ũgũtũma mamenye we nĩ Ngai. No aigua ithuĩ tũtirĩ na roho wa kuga maninwo rĩu rĩ, na tũtikuga mamerio nĩ thĩ ta hĩndĩ ya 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 mũndũ ũgwĩtwo ya mũndũ ũgwĩtwo Mutha, no tũkuga atĩrĩrĩ, Ngai enonanie amekĩre kĩũndũ gĩgũtũma mainaine na mamenye atĩ nĩ Ngai. Icio ticio ngũkĩte kũhunjia. Mwathani agocwo. Nĩ ngwendete mũno kwaria ndeto iria ndamwĩrĩire nĩ ngamwarĩria, iria ndaririe iria rĩrĩa twarutire ũira, no ũmũthĩ ndageria gũciĩciria ndaigua nĩ kaba gũthiĩ na roho wa Ngai na kũhunjia kĩrĩa Ngai arenda tũhunjie, tondũ ndeto iria twaririe rũcinĩ gũkũ nyũmba ĩno ĩkũhanaga mwaki wa njiko nĩ ũyũ ũguo na you know, na Patricia no ima gũkũ gũkũhanaga mwaki. Akorwo nĩ ũiguaga nginya hĩndĩ ndũgamire ndarigwo kana nĩ ngũhunjia kana nĩ ngũikara thĩ, nĩ mwaki ũrĩa uma nyũmba ĩno. Na koguo ndeto ici Ngai nĩ arenda mũciigue. Mwathani arogocwo. Ngai tũrũgame na nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũkũhota kwenda tũthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Roma. Kwambĩrĩria Roma, tũkwambĩrĩria na Roma 13. Aroma 13 kamũhari kuma ga 12. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga ũũ: ũtukũ nĩ ta ũthirĩte, naguo mũthenya nĩ ũkirie gũkinya. Nĩ tũtiganei, nĩ tũgĩteanie, nĩ tũgĩteaniei maũndũ marĩa mekagwo nduma-inĩ, twĩohe indo cia ita iria cia ũtheri. Nĩ tũthiage na mĩthiĩre mĩega ta ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo, ta ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nayo, gũkorwo nayo mũthenya. Tũtigagĩtuĩke a gũikaraga maruga-inĩ marĩa marĩa mainagĩrwo nyĩmbo itagĩrĩire, kana tũrĩ arĩu, na tũtigatuĩke arũmĩrĩri ũhoro wa gũkomania ona kana wa ũra-thoni, kana tũgĩage na njũgitano, ona kana tũigana ona kana tũiguanagĩre ũru ũiru. No rĩrĩ, wĩhumbei Mwathani Jesu Kristo, na mũtiga na mũtigatũre mũharagĩria ũhoro wa mwĩrĩ nĩguo mũhũnagie merirĩria maguo. Tũgũcoka tũthome kiugo kĩrĩa kĩngĩ ngwenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, tanaikara thĩ, thĩinĩ wa Atũmwo 8 kamũhari ka 4. Tondũ wa ũguo andũ acio maharaganĩtio magĩthiĩ kũndũ o kũndũ makĩhunjagia ũhoro wa Ngai. Nake Filipo agĩtherera agĩthiĩ itũũra rĩa Samaria, akiumbũrĩra andũ akuo ũhoro wa Kristo. Na andũ aingĩ magomanĩte magĩthikĩrĩria na kĩyo maũndũ marĩa maarĩirio nĩ Filipo, marĩ na ngoro o ĩmwe, mamaiguaga na mona mamaigua na mona ciama iria aringire. Nĩ gũkorwo ngoma thũku nĩcioimire andũ aingĩ arĩa magwatĩtwo nĩcio, ikĩanagĩrĩra na mũgambo mũnene, na andũ arĩa marwarĩte mũrimũ wa gũkua ciĩga, ona arĩa mathuaga, makĩhonio. Na kũu itũũra-inĩ rĩu gũkĩgĩa gĩkeno kĩnene. Nĩ ngwenda tũrũge tũthiĩ Atũmwo oro ĩyo 16, 16. Na tũgũthoma kamũhari ka 25. Hau nĩho ndũmĩrĩri ĩrĩa nene ĩrĩ. No rĩrĩ, no rĩrĩ, atĩ ũtukũ gatagatĩ Paulo na Sila nĩ kũhoya mahoyaga Ngai makĩmũinagĩra nyĩmbo, nao andũ arĩa aingĩ maohetwo makamathikagĩrĩria. Na kahinda o kau hakĩgĩa gĩthingithia kĩnene gĩa thĩ, o nginya nyũmba ĩyo ya korokoro ĩkĩenyenyeka o gĩtina-inĩ kĩayo, nayo mĩrango yothe ĩkĩhingũka o rĩmwe, nao mĩnyororo ya andũ othe ĩkĩgathũka. Nake mũnene wa korokoro arĩkia kũgurumũka toro, na ona atĩ mĩromo ya korokoro nĩ mĩhingũku, agĩcomora rũhiũ, agĩtigaria hanini eyũrage. No kwĩgerereria nĩ kwĩgerereria atĩ no gũkorwo andũ othe nĩ morĩte. Ĩndĩ Paulo akĩanĩrĩra mũgambo na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, menya wĩĩke ũru, nĩ gũkorwo ithuothe tũrĩ oho. Nake arĩkia kũgwatia matawa, akĩguthũka na thĩinĩ akĩinainaga nĩ guoya, akĩgũithia thĩ harĩa Paulo na Sila maarĩ. Agĩcoka akĩmoimia nja akĩmoria atĩrĩ, athuri aya, ndĩkĩagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩguo honoke? Nao makĩmwĩra atĩrĩ, ĩtĩkia Mwathani Jesu na nĩũkũhonoka we mwene ona nyũmba yaku, ona nyũmba ona nyũmba yaku. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa kĩigana tawe. Harũrũka Mwathani nĩgetha ũtarĩrie andũ aku kiugo gĩaku. Mwathani, ũkĩmatarĩria ona niĩ ndĩ haha Ngai, nĩ twakwĩrekereria Jehova. Nakĩo kiugo gĩkĩ kĩrogĩa na hinya wakĩo kĩenyewe, kĩrĩa kĩngiunanga mĩthingi yothe ya ngoma, kĩrĩa kĩngĩenyenyia kĩrĩa gĩothe kĩrona kĩrũgamĩte Ngai gĩkĩenda kwĩhanda ona gĩkĩenda gũkararania na uge waku, kĩrotuĩka gĩa kũmomoka mũthenya wa ũmũthĩ. Na to mũthenya wa ũmũthĩ, ona arĩa magathikĩrĩria kiugo gĩkĩ Mwathani kũgera mĩtambo-inĩ, reke makainainio nĩ hinya wa kiugo gĩaku. Twacokia ngatho na twakũrathima ũgĩtũhe matũ ma gũkũigua, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen. No tũikare thĩ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ ĩroiga atĩrĩrĩ, tũtirĩ na ihinda rĩa gũte, tũtirĩ na ihinda rĩa gũte. Ahonoki kana Akristiano arĩa matũraga tene nĩ macaragĩrĩria kamweke o gothe Ngai angĩmahe nĩgetha mahote kwaria kiugo kĩa Ngai. Rĩrĩa mangĩatwarirwo igoti-inĩ kana matwarwo kũrĩ thũ ciao kana macirithio magoti-inĩ, macaragia kaũndũ orona kamwe karĩa kangĩtũma magĩe na kamweke kana magĩe na kamwanya ga kũhunjia Jesu. Twathoma kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma atĩ tũtirĩ na mahinda ma gũte. Ũtukũ nĩ gũthiĩ ũthiĩte mũno, naguo mũthenya nĩ rũcinĩ nĩ mũthenya kana nĩ gũkinya kũrakinya. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ ihinda rĩrĩa twambĩrĩirie nĩ twakoragwo nĩ twanakorwo tũkĩrwo Jesu nĩ aroka, no rĩu Jesu e hakuhĩ ta mũromo-inĩ, na nĩ kũrĩkia mũthenya oro ũmwe Jesu akorwo acokete. Na nĩkĩo Mwathani aroiga twĩyaũre maũndũ marĩa mekagwo ũtukũ, maũndũ marĩa matwaranaga na maũndũ ma nduma, twĩyaũre tũtigane namo. Twairwo haha nĩ cũcũ atĩrĩrĩ, gwatiai matawa manyu tondũ nduma nĩ ĩgũka. Nduma nĩ gũka ĩgũka, na mũndũ ũrĩa ũtarĩkorwo na tawa nĩ arĩona thĩna. Na mũndũ ũrĩa ũgwĩciria arĩthiĩ kũgũra maguta hĩndĩ ĩrĩa kũrĩũkwo nĩ arĩkorwo na thĩna. Koguo rĩ, no nginya tũnyite matawa maitũ tũmenye nĩ megũkorwo magĩakana. Na rĩu rĩ, ngwenda kũmwĩra ũũ, ũndũ wothe Ngai akoragwo agĩka kana ũndũ wothe Ngai anakũgereria thĩinĩ waguo, akũgeragia thĩinĩ waguo tondũ nĩ arenda kwĩgocithia thĩinĩ wa ũndũ ũcio, nĩ arenda kwĩyonania. No nawe no nginya ũkorwo mĩtambo yaku kana ĩrio, nĩ andũ aigana maririkanaga irio iria twakoragwo nacio Kenya? Ona rĩu wonaga ũkerwo mĩtware anga mĩinainio ũũ, mĩinainio ũũ, tondũ ĩrio ĩyo ĩngĩkorwo ndĩrorete wega kũrĩa frequencies irĩ, ndĩrĩ hĩndĩ ũngĩona thenema kana ndũrĩ hĩndĩ ũngĩigua kĩndũ. He tũrendio twakoragwo natuo, karendio kau rĩngĩ kagambaga cii, na ti tondũ gũtirario VOK, getagwo VOK hĩndĩ ĩyo, ĩno ti tondũ VOK ndĩraria, no karendio kau kagambaga cii na gatiranyita mĩtambo. Kwoguo rĩ, no nginya tũkorwo ĩrio citũ ĩ igũrũ mũno, na nĩgetha rĩrĩa mwathani agũtwarĩra ũndũ-inĩ, wakinya handũ ũkamenya kĩrĩa Ngai arenda uge, ũkamenya, nĩgetha tũtikae gũte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, tũtikae gũte ihinda. Na atũmwo kĩrĩa mamenyete, nĩ mamenyete Jesu nĩ atiga amahe amahe watho thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 16, nĩ ithuothe nĩ tũ 15, akĩmera mathiĩ makahunjie ũhoro ũrĩa mwega. Na atũmwo aya nĩ gwathĩkĩra mathĩkĩire kiugo kĩu. Nĩ mũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Stefano oragirwo, nĩ kwagĩire na gĩthũngĩ na gĩthĩngĩthĩngĩ kĩnene mũno. Stefano arĩ ũmwe wa athuri arĩa andũ mũgwanja mathurĩtwo nĩgetha magayanagie andũ a ndigwa irio, tondũ atũmwo moigire ithuĩ twĩna wĩra mũritũ gũkĩra ũguo, nĩ mathurwo andũ mũgwanja, wĩthurwo Stefano. Na nĩguo ndoiga atĩ andũ nĩ mangĩoigire atĩ Stefano atakĩhunjagia na no irio agayanaga nacio, nĩwe warĩ wa mbere kũũragwo. Na mahinda macio atĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ makĩona atĩ ũndũ ũcio nĩ wakenia Herode. Mona nĩ akena rĩ, magĩtua nĩ hĩndĩ mekũraga andũ. Nake mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ, hĩndĩ wetagwo Saũlũ, Saũlũ agĩũkĩrĩra, akĩmenya tondũ ona mũndũ ũgwĩtwo Stefano akĩũragwo, Stephen agĩkua, mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ nĩwe wanyitĩte nguo cia andũ arĩa maramũraga, nĩwe wanyitagĩra andũ magoti, eroreire akĩũragwo. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ambĩrĩirie gũikithia andũ korokoro, na hĩndĩ ĩyo andũ makĩambĩrĩria kũra, makĩambĩrĩria gũtawanyĩka. Na nĩho twaigua atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, Filipo agĩthiĩ akĩhunjagia. Koguo mũndũ ũrora no na tondũ arora arathiĩ akĩhunjagia o ndeto iria iratũma ore, iria iratũma etigĩre rĩ, no cio athiĩ akiugaga. Rĩu korwo nĩ ithuĩ nĩ gũka no keyumbĩka no koiga icio ki, ti mũndũ kũmenya nĩ niĩ ndĩrahunjagia. No be mũndũ ũgwĩtwo Filipo nĩ aiyũrĩtwo nĩ ndeto icio ta mwaki wĩ thĩiniĩ, koguo o kũrĩa orĩire orire agĩthiĩ akĩhunjagia. Na hĩndĩ ĩyo ahunjagia rĩ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩoiga. Na Filipo, ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, Filipo onake arĩ wa mũgwanja, arĩ wa andũ arĩa mũgwanja. Ũngĩthiĩ ũthome atũmwo ĩyo, arĩ wa andũ acio mũgwanja mathurĩtwo na Stefano. Rĩu nake rĩrĩa orire akĩmenya angĩkorwo Stephen nĩ oragwo, tiĩ ti niĩ mwega mũno, no rĩu kĩndũ kĩrĩa itegwĩka ndiĩkira. Haleluya! No ũthiĩ, no ndũgathiĩ ũkirĩte, mwarĩ wa ithe witũ. Agĩthiĩ akĩhunjagia, na nĩ tũĩ wega atĩrĩrĩ, ahunjia kũu twaigua atĩrĩrĩ, atĩ andũ aingĩ a itũũra rĩu magĩũka kũmũthikĩrĩria, na andũ aingĩ makĩgarũrũka na makĩhonoka. Filipo no ũkorwo mbere ĩyo ndahunjĩtie, tondũ ikũng'a iria ciakĩrĩ kuo ciahunjagia ciarĩ mapasta nĩ ya vita. Nĩo mahunjagia. No handũ haha mahinda marĩa athire, Ngai eyonanirie na njĩra nene mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Filipo ndoĩ ũndũ ũngĩ, oyo kuga mwĩrirei Jesu na mwĩtĩkĩre mwathani Jesu. Andũ aya kwĩra andũ kwĩ roho, tondũ ona acio nĩ Petũrũ macokire gũkaga kugaga ũguo. Ndĩrenda kuga atĩa? Ndũrerwo uge ũrĩa ũtoĩ, mwathani arogocwo. Ũrendwo uge ũguo ũĩ, uga o ũrĩa ũĩ, onakorwo ũĩ kũruta ũira, onakorwo ndũĩ ũrĩa harĩa Bible yandĩkĩtwo, uga niĩ ndĩ mũira wa Jesu nĩ ahonokanagia, tondũ nĩ ahonoketie, onawe no akũhonokie na nĩ akũ ruta ũira, heana ũguo ũĩ. Mwathani arogocwo. Na kũheana ũguo gwatũmire Ngai aingĩrĩre, ndeto iria aheanaga ikĩhonokia agũrũki, magĩũka makĩanagĩrĩra, ngoma ikiuma ikĩanagĩrĩra, na mũndũ mũgomo akĩhonoka. Ha? Mũthuri wetagwo Simoni warĩ mũragũri Samaria, ahunjĩrio ũhoro na kĩwĩtĩkia, agĩtiga mĩano akĩhonoka. Mũndũ ũgwĩtwo Simoni akĩona mũndũ ũrahunjia ndeto ici na ũhoro mũnene ũũ rĩ, ona mĩano yakwa ndĩkaga ũũ, onake agĩtiga mĩano akĩhonoka. Arĩa othe aragũragĩra rĩ, makiuga angĩkorwo mũndũ mũgoo nĩ ahonoka rĩ, nĩ kuonania hena ũndũ thĩinĩ wa akĩhunjio gĩkĩ, koguo naniĩ nĩ ngũhonoka. Akĩhunjia, andũ makĩhonoka. Na mũndũ ũgwĩtwo Petero Paulo nake rĩ, nake akĩoywo agĩthiĩ nake athiaga Dameski gũthiĩ kũhũra honoki, nake akĩrekerio njĩra. Nĩ tũĩ ndeto icio ciothe, agĩtuĩka mũira na akĩrwo nĩ Ngai ndeto ici nĩ ũkũnyarirĩrwo cio. Na mũndũ ũgwĩtwo Petero Paulo nĩ twathoma mena cira magĩkorwo mekorokoro mahũrĩtwo, no harĩ ũndũ ũmwe mekaga, Mwathani arogocwo, nĩ kwarĩ nduma korokoro-inĩ ĩyo, tondũ nĩ twerwo atĩ mũrangĩri akire akĩgwatia tawa, koguo kwarĩ na nduma. Me kũu nduma-inĩ ĩyo, me kũu mahũrĩtwo, matangĩmenya ũrĩa mareka, harĩ o ũndũ ũmwe mangĩahotire gwĩka, nĩ ũndũ gũturia maru na kũhoya. Ndũrabatara tawa kũhunjia, nĩ mangĩaremirwo nĩ kũhunjia, no kũhoya ndũrabatara tawa, kũinĩra Ngai ndũrabatara tawa. Koguo magĩka ũrĩa mangĩahotire, kĩrĩa marĩ nakĩo nĩkĩo mahũthĩrire. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩkĩ wĩ nakĩo? Tondũ kĩrĩa wĩ nakĩo nĩkĩo Ngai ekũhũthĩra. Ndũkamwĩra niĩ ndiũĩ kũina wega ta nyina wa irimũ, ndũkeuga niĩ ndiũĩ kũruta wĩra mwega ta nyina ta cũcũ wa Wangarĩ. Kĩrĩa wĩ nakĩo nĩkĩo Ngai ekũhũthĩra. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mainaga makĩgocaga Ngai, Ngai agĩtonya thĩinĩ wa korokoro ĩyo, akĩinainia mĩthingi yothe ĩkĩinaina. Na ũndũ ũrĩa wa kũgegania, mĩthingi yainaina, nyũmba ndĩamomokire. Ithingithia cia thikũ ici cinainaga nyũmba ikamomoka, ĩyo ndĩamomokire. Yainainirie mĩthingi no mĩrango yahingũkire. Na mũmenye yarĩ ũhoro wa Ngai rĩ, mũrangĩri atakĩiguire kwainainire gũkĩgĩa gĩthingithia na nginya mĩrango ĩkĩhingũka, mũndũ arĩ o toro. Rĩrĩa agurumũkire ona nĩ mĩhingũre, akĩmaka, akĩmenya rĩu niĩ ndĩ mũthiru, na handũ haya moke mathumbũre manyarire rĩ, ndũreke ndĩyũrage o rĩmwe. Agĩthiĩ kũruta rũhiũ rĩ, Mwathani arogocwo, Petero akĩmuona. Amuonire atĩa na kwarĩ na nduma? Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, Petero nĩ arĩ na maitho mangĩ ahetwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Paulo arĩ na maitho mangĩ ahetwo nĩ Ngai, nĩ ũndũ ona nduma-inĩ ĩyo nĩ onire mũrangĩri na akĩona akĩenda kwĩyũraga. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai nĩ egũkũhe roho ũngĩ, na nĩgetha ũkona kũrĩa Ngai ndaimono itonaga, ũkona kũrĩa andũ arĩa angĩ matarona, ũkamenyithio nĩ Ngai atĩ mũndũ ũcio nĩ arenda kwĩyũraga, na Ngai agakũhe kiugo gĩa gũthiĩ kũmũhe, akĩmwĩra ndũkae kwĩĩka ũru, nĩ tondũ twĩ haha ithuothe. Ndũkae kwĩĩka ũru, twĩ haha ithuothe. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, andũ aya to twerwo atĩ nĩ mĩnyokorokoro nĩ yahingũrwo rĩ, na mĩnyororo yagathũka rĩ, manyitĩrĩirwo nĩ kĩ kũu? Tondũ gũtirĩ ona ũmwe worire wonete kamweke. No tũraga korokoro rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũragana, nĩ ũmenyaga ũrĩa wetereirio, angĩ metereirio kũnyongwo, no rĩrĩ, nĩ kwarĩ na hinya wa Roho Mũtheru wa kũmanyita atĩ matingĩorire. Na mahinda marĩa mũrangĩri okire akĩona othe meho, akĩruta aya nja, akĩmera atĩrĩrĩ, ametire sa mheshimiwa, sa ndiũĩ kana nĩrĩo mheshimiwa. Ha? No korwo mũthĩ ũyũ onarĩ ũmwe wa kũmahũra rĩrĩa maingĩraga na kũmatuĩra mata na kũmanyararira na kũmekĩra bĩngũ na kũmaikia na kũu, no rĩrĩa athire kũmagĩra thutha wa rĩrĩa roho wa Ngai aikũrũkire, ametaga waheshimiwa, njĩke atĩa nĩgetha honoke? Nĩ atĩa ingĩka nĩgetha honoke? Kĩu nĩ kiugo kĩa bata mũno, na nĩkĩo mũndũ wothe angĩcũthĩrĩria kũũrio gĩkenagia mũhunjia kĩu. Rĩrĩa wahunjĩria mũndũ ũkaigua atĩ ngwĩka atĩa honoke, kana ũkoria ona twaca tũragia no wĩ haha ũtarĩ mũhonoku ũngĩenda kũhonoka, guoko kũmwe kũngĩthiĩ igũrũ ũiguaga to kũmbũka nĩ gũkena, nĩ kũmenya nĩ kũrĩ muoyo wagathũrwo kuma kwa ngoma. Mahinda marĩa mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ na Sira maikĩtio korokoro, nĩ kamweke maheirwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Makĩheo kamweke ruo-inĩ rũu, na ũkĩmenya nĩguo matiateire rĩ, korwo nĩ ta rĩu rĩ, ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩina tondũ wĩ muohore na ndũrĩ na thĩna rĩ, ũngĩkorwo ũkiuga atĩ ũngĩhingĩrwo korokoro wĩ muohe na kwĩna nduma, wĩ muohe na wĩ mũhũre, ũngiuga atĩa? Ngai ũcio wonaga hitho-inĩ, Ngai ũcio wonaga kũrĩa andũ matangĩona. Tigaga gweterera rĩrĩa wĩ kĩng'ang'a-inĩ, tigaga gweterera rĩrĩa andũ marakuona, rĩrĩa andũ marakũigua. Arabatara ũmũhoe ona hau ũkirĩte, arabatara ũmũinĩre ona kũu kwanyu wĩra-inĩ ũgĩthiĩ korido-inĩ rĩ, reke ũkoragwo rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu. Rĩu Mwathani arogocwo. Ona rĩrĩa wĩ kuo wĩ gwaku, ndũĩ nũ ũngĩkorwo agĩgũthikĩrĩria na hau nja. Rĩrĩa wĩ ngari-inĩ, mũndũ ahota kuona ũkenete ũkenete, mwakinya matoro-inĩ ahingũre akũria atĩrĩrĩ, karĩ kĩ gĩkĩ ũrainĩra? Njĩra ũhoro wakĩo. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna thĩna, ũmenye nĩ kamweke Ngai akũhete, nĩ tondũ tũtirĩ na mahinda ma gũte. Paulo na Sila, nĩ ũndũ wa kwaga kwĩyenda, nĩ ũndũ wa kwaga gũthikĩrĩria ruo rwa mwĩrĩ wao, nĩ ũndũ wa kwaga gwĩthikĩrĩria ũrĩa marathiĩra, Ngai agĩtũmĩra ihinda rĩu magĩcoka kũhonokia nyũmba ya mũthigari na andũ ake othe. We mũthigari akĩhonoka na andũ ake othe, na akamenya atĩrĩrĩ, ona andũ arĩa marĩ njera matiatigĩrĩirwo, no nginya makorwo nĩ mahonokire. Koguo kana twĩ njera, kana nĩ maũndũ matararuta wĩra, kana nĩ ciana-inĩ ciaku, kana nĩ mũthuri-inĩ waku, kana nĩ andũ anyu arĩ na arĩa ithe witũ, rekei twĩhumbe wĩira wa gatũrũme. Mwathani arokumio. Na nĩgetha ona ũrĩa ũngĩkũria kĩũria, agakũragia kĩũria, ũgakorwo na macokio marĩa mangĩkenia Ngai, marĩa mangĩtoria ngoma, marĩa mangĩmomora mĩako ĩrĩa yothe yakĩtwo nĩ ngoma. Mwathani arogocwo. Ũtukũ gatagatĩ, ũtukũ gatagatĩ nĩ kuga atĩa? Ũtukũ gatagatĩ nĩ rĩrĩa gũkoragwo gũkirĩte iho, gũkirĩte ki. No mahinda marĩa andũ acio maingĩrire kũu gũtarĩ mũndũ ũramona rĩ, kiugo kĩa Ngai twathoma gĩatwĩra atĩrĩrĩ, kana ũngĩthiĩ ũgĩthomaga na mbere, andũ arĩa mohetwo njera ĩyo makĩmaigua nĩ mamathikagĩrĩria. Koguo rĩ, onakorwo matiamonaga rĩ, nĩ mamathikagĩrĩria. Nĩũĩ nĩkĩ gĩtũmi? Ngai rĩ, nĩ angĩendire maigue na matikone. To ta rĩu rĩ, kwĩ mũndũ ũngĩarĩria na thimũ, ecirie wĩ mũndũ wa bata mũno na akauga ĩ rĩu ona gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. No Ngai akareka ũmwarĩrie kiugo aigue, tondũ no ũkorwo angĩkuonire nĩ angĩkũnyararire. No mũgambo ũcio aigua, agatũma ũgatuĩke wa kũmũtindĩka. Kũrĩ andũ manoga kuga atĩrĩ, hĩ, ngũkaga gũkuona tondũ no gũkũigua ngũiguaga. Koguo kĩu aiguĩte rĩ, nĩ gĩatũmire hihi ateithio. Koguo kwĩ hĩndĩ Ngai arĩtũmaga waria na andũ matarakuona no magakũigua. Mwathani akumio. No ata gwĩ gũkũ rũraya, ndagĩka ĩrĩa thiaga Kenya, ta hĩndĩ ĩngĩ ndathire kwarĩ Bungoma kana Gĩthumo, Bungoma, gwekĩrĩtwo imenyithia ina mbica yakwa na kũndũ na kũu ikandĩkwo Pastor Beth Lewis from USA. Rĩu no rĩu maigua na rĩtwa rĩu matireciria ona ndĩ Mũkenya kana ndĩ Mũgĩkũyũ. Gũtirĩ matireciria kana ndĩ Mũgĩkũyũ kana ndĩ Mũkenya. Rĩu ona andũ arĩa angĩ mokĩte mokaga kuona kĩ? Beth Lewis. Okay. Gwokĩte andũ nginya a ndini ingĩ, nginya angĩ ũkaigua moimĩte kũndũ na kũndũ. Ona atumia merwo nĩ gĩthomo gĩa atumia maiyũrire ũguo kwahanaga andũ mũgagaca. Rĩu rĩ, mokĩte kuona Beth Lewis. Ngoma ikiuma ikĩanagĩrĩra, angĩ makĩũra, arĩa angĩ magĩtigwo. No ũkona atĩ mokĩte nĩ ngumo ĩyo matanjũĩ. No korwo mangĩarĩtwo ndĩroima na hau Nairobi matingĩatindanĩrĩire. No kiugo gĩkĩ kĩa USA. Koguo Ngai nĩ atũhingũragĩra mĩrango nĩ ũndũ wa ũndũ. Ona Baraka ndũraga thiaga, na rĩrĩa rĩothe ndathiĩ ndĩ na ma, kũrĩ andũ mokaga tondũ nĩ maiguire Pastor Beth nĩ ageka atĩa, nĩ agakorwo kũu. Koguo kahinda karĩa twaheo nĩ Ngai arĩ ithe witũ, rekei tũkahũthagĩre wega. Reke ndagĩka iria Mwathani akũhe cia kwaria, tiga kwaria matũhũ na tiga kwaria maũndũ ma kwanyu. Aria kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩkĩo kĩna hinya wa kũgathũra, nĩkĩo kĩna hinya wa kũnina ona kunanga. Ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, tũkiuma basement ĩno, mũndũ wothe ũkaga gũkũ agakorwo agarũrĩtwo nĩ Ngai, agakorwo agarũrĩtwo nĩ Ngai. Atĩ rĩrĩa tũkoima tondũ ĩkahana ta dynamite. Andũ makoranagia atĩ kanitha gaka karatũraga kũ, karĩ hĩndĩ karambĩrĩirio, no matiũĩ tũtũrĩtio nĩ Ngai makĩria ya mĩaka 10, tũthegeagwo tũthegeagwo, na rĩrĩa Ngai aronire ta tũtarahĩa tũrarehwo gũkũ, rĩrĩa Ngai aronire ta tũtarahĩa cũcũ tũrerwo tũgũthiĩ gũkumuthĩrwo basement, nĩgetha rĩrĩa tũriuma nyũmba ĩno andũ nĩ marĩhunjĩrio, na rĩrĩa watumũra kanua gaku gogoiki, roho wa Ngai agakĩiyũra. Gũtirendwo ũkorwo wĩ mũthomu. Kaĩ Betũrũ athomete kũ? Na Betũrũ arĩ mũtegi wa thamaki, no rĩrĩa arũgamire aiyũrĩtwo nĩ roho wa Ngai, ahunjirie andũ 3,000 makĩhonoka mũthenya ũmwe. Ona ũguo ndiguaga mũndũ ũhunjĩtie andũ 3,000 makahonoka. Ahunjirie andũ 3,000 makĩhonoka, na nĩgetha onanie ti Ngai ũcagũranagia rĩ. Nake Paũlũ rĩ, na ithomo ciake rĩ, tondũ athomeire kwa Gamalieli rĩ, na ithomo ciake nake agĩtungumanio na ithomo icio Ngai akĩmũhũthĩra. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai ahũthagĩra mũndũ wothe ũrĩa athura. Na tũthuragwo atĩa? Tũthuragwo nĩ gwĩtĩkĩra. Tũthuragwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũmwĩrekereria na gwĩtĩkĩra na kumbũra na kanua gaitũ, na tũgetĩkĩra gwathĩkĩra mũgambo wake. Ona ndikũmenya nĩ ikinyire thaa 8. Ngai amũrathime, nĩ tũkũrĩa gĩathĩ. Reke tũrugame. Hallelujah. Jesus. Ndamũthaitha amũkĩre mũgate ũyũ, mũtongoragio nĩ ma mwaririkana Jehova Ngai arĩ ho, na Jesũ na Roho na araika. Ndamũthaitha athuri na atumia, anake na airĩtu, ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ, rowe kuga mũndũ nĩetuĩragie. Mwathani, nĩ gwĩtuĩria tũretuĩria mahinda-inĩ maya, atĩ tũkĩrĩa mũgate ũyũ, Ngai reke tũtongorio nĩ ma yaku ĩrĩa yugĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa marũa ma Johana, atĩ Ngai witũ tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ tũtuĩkire nĩ tũragũtua wa maheni. Na rĩu Ngai witũ, tondũ nĩ twĩhĩtie rĩ, na nĩ tuoka nĩ twoimbũra rĩ, ũkoiga naguo mũndũ oimbũra atĩ nĩ kuoherwo arĩohagĩrwo, na ũkamũcoka kũmũtheria ũru-inĩ wake wothe. Nĩ twakĩhingũra ngoro citũ, nĩ twahingũra meciria maitũ, nĩ twahera meka na mahĩtia, nĩ twahera kũrĩa guothe tũngĩkorwo twĩtukanĩtie. Mwathani, twagũthaitha tũkĩamũkĩra mũgate ũyũ, reke Ngai witũ ngoro citũ ikorwo ciĩ theru, na nĩgetha rĩrĩ, Mwathani Ngai witũ, mahinda maya tũkũũrĩa na tũwamũkĩre rĩ, tũhonio mĩrimũ, tũhonio nginya ngoro citũ na maũndũ-inĩ mothe, Baba, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mũrũ wa Ithe witũ, rathima mũgate ũcio nĩgetha Ngai mwene hinya wothe, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa warutire mũtharaba-inĩ nĩgetha tũkorwo na muoyo. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ watũgũrire rĩmwe na rĩa kũigana. Nĩ wega nĩ tondũ wa mwĩrĩ ũcio waheanire ũnokiunangwo nĩgetha tũhone, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thakame ĩyo yaku ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩyo yaitũ nĩgetha ĩtũthambie tũthere mehi kuma mehia-inĩ. Ngai, nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ watũrire mahinda marĩa mothe tũrĩgomanaga, tũkarĩaga mũgate na tũkanyua ndibei nĩgetha tũkaririkanaga wĩra ũcio wa mũtharaba-inĩ. Mahinda maya nĩ tũkũrĩa indo ici, Mwathani, na tũnyue tũkĩririkanaga igongona rĩu warutire. Tũkahoya, Mwathani, ona mũthenya wa ũmũthĩ ũthiĩ na mbere na gũtũtheria, ona gũtuohera, ona gũtũhe hinya mwerũ, nĩgetha tũkũrutagĩra wĩra, Mwathani, ũrĩa ũgwĩtĩkĩrĩka nĩwe. Ngai, gĩtũrathime na ũrathime indo ici tũkũrĩa, ona ũrathime andũ aya aku, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twanacokia ngatho. Amen, amen. Nĩ ihinda rĩa mũndũ o mũndũ eyoere gĩathĩ, na nĩgetha twetanĩrĩre o mũndũ o mũndũ nĩgetha tũrĩanĩre. Jesu, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu nĩtheragia mehia biũ. Haleluya. O mũndũ atumũre, ũnyite mũgate waku na nĩgetha tũrĩanĩre. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ nĩ gũkorwo nĩ ndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ, atĩ Mwathani Jesu o ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo, oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩwenyũra akiuga atĩrĩ, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Na rĩu twarĩa mũgate ũyũ tũkĩririkana gĩkuũ kĩa Mwathani Jesu na mwĩrĩ wake ũrĩa wahũrirwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru, mwĩrĩ wa Jesu. Ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo, akĩoya gĩkombe, akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa. Ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra, nĩgetha mũndirikanage. Nĩgũkorwo rĩrĩa rĩothe rĩrĩa rĩothe mũkũrĩa mũgate ũcio ona mũkanyuĩra gĩkombe kĩu-rĩ, nĩ kumbũra mũkumbũra ũhoro wa gĩkuũ kĩa Mwathani o nginya hĩndĩ ĩrĩa agoka. Na rĩu twanyua thakame ĩno tũkiumbũra ũhoro wa gĩkuũ kĩa Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Thakame ya Jesu. Mwathani rathima andũ aku, nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ o toguo kiugo kiugĩte mĩhũro ya matunda mĩtunda ĩrĩa wahũrirwo 39 iboko irĩ njaga nĩ ya kũhonia mĩrimũ itũ, na rĩu nĩ twandikĩrĩa atĩ mĩrimũ yothe nĩ mĩhonu, nĩ mĩhonu nginya ya andũ aitũ, nginya ya ciana citũ arĩa metwĩtanĩtio nao, nĩ twamũkĩra kũhonio mĩĩrĩ itũ, nĩ twamũkĩra kũhonio nayo thakame yaku Ngai ĩrĩa yoinangaga mĩnyororo, ĩrĩa yunangaga ndaimono ciothe, nĩyo twaria, ĩrĩa ĩna hinya wa kũmomora mahinya mothe ma kwa ngoma kũrĩa guothe kũngĩkorwo gwakĩtwo, na matĩri marĩa mothe mangĩambararia igũrũ rĩa kiugo gĩaku, nĩmo twaharũrũkia na thakame ĩno theru ya gatũrũme. Mwathani nĩ ndarathima andũ aku makiumagara meke wega kiumia gĩkĩ Ngai, marĩithie no mũmenyerere Mwathani, njĩra ciao ũrocoka Ngai kũmamũrĩkĩra, ũromatongoria Ngai wakwa, ũrotũma rĩrĩa magwĩta magagũka monekanĩra, mangĩgũkaĩra Ngai me thĩna-inĩ maigue Baba, mangĩgwĩta mahatĩkĩte nĩ thũ Ngai wakwa ũromahatũra, Ngai wakwa ũromaririkana Jehova, ona magĩkĩra kiugo kĩrĩa twaigua wĩra-inĩ, rĩtwa-inĩ rĩaku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twacokia ngatho na twakũrathima, ona arĩa mathikĩrĩria mĩtambo-inĩ meke wega Ngai, nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ moya Mwathani, ũrokĩmaririkana na ũromeka wega. Twacokia ngatho na twakũrathima rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mwonokia witũ, twahana twacokia ngatho. Amen. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega na amwende. Amen.